Thikũ nini tu thutha wa thirikari gũtunya marũa honge imwe cia yunivasĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tondũ wa kũhingũrwo mũgarũ na watho, atongoria ciama iria citetagĩra ihoto cia arutani rĩu nĩ maugĩte atĩ mũbango ũcio nĩ wagĩrĩire gũkinyio mathukuru-inĩ ma mũthingi na ma sekondarĩ. Low cost private schools which provide substandard education. They charge what they call moderate fee and they take children from relatively poor lower middle class households. Makĩaria rĩrĩa mekũrekagĩrĩria riboti ĩrĩa ĩratarĩria ũrĩa thukuru icio ihingũrĩtwo kwa ũingĩ, atongoria acio maugĩte atĩ onjoria aingĩ maingĩrĩire biacara ya mathukuru kũrĩa marandĩka arimũ arĩa matakinyĩtie ikĩro iria ciagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũrahotomia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Anybody transacting teaching must be trained, qualified and registered by TSC. Then every child must access a trained and qualified teacher in all learning institutions. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, mathukuru mamwe ma andũ kĩũmbe mahingũrĩtwo nĩ ene makiuga atĩ marateithia athĩni rĩrĩa makoragwo makĩmahũthĩra kwamũkĩra ũteithio kuma mabũrũri-inĩ ma na nja. School chains such as Bridge International Academies registered as non-formal schools, whereas they appear to offer formal curriculum, which of course KICD has talked about and has given us the other backgrounds of their other mischievous attempts that do not meet the law. In May 2015, Ciama ici hamwe na ikundi citarĩ cia gĩthirikari nĩ ciũrĩtie thirikari nene thinge mĩanya ĩrĩa ĩrahũthĩrwo kũhingũra thukuru ici. Nĩguo mũndũ ahingũre thukuru wake gũkũ bũrũri-inĩ, agĩrĩirwo nĩ kũihũria fomu iria cionekanaga obici-inĩ cia ministry ya gĩthomo na atũmĩirwo arĩa ihoya kũrĩ minista wa gĩthomo. Mũtaratara ũcio wothe ũhana ta wa biacara o yothe, ũndũ ũrĩa ciama cia KNUT na KUPPET irenda ũcenjio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.